Ota mutumia wohete nda gikeno kiria kimugiaga ngoro thutha wa mieri kenda arikia kuohoka na kwigwatira mwana wake noguo umuthi gukuhanaga thutha wa igooti ikaru gukindira uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thutha wa ndũgamano ya ihinda igooti-ini. The court has unanimously determined that the petitions are not merited. Ndagika nini thutha wa itua riu kurekererio kanini na kanene kiuma gikeno gitangihithikire ariota kuhurukio murigo muritu na wa matuku maingi. Guku Nairobi mihango yothe kiamba kurugama kwa ihinda, nyimbo, ngemi na nduhiu ikiambikwo iguru. Turari na kieha muno tondu ni gutunyukio twatunyukithirio uthamaki. Riu tugwetereire kuma rucini kuma ira na nikio tumirire tukiuga tugicokeria Ngai ngatho na mutongoria wa bururi-ini ahitukio gutuika president. Gicigo-ini gia gatagati ga bururi kuuma gatundu kwa mutongoria wa bururi Metumi, Rware, Kiambu na kaunti itiganite makihimbiria itua riu na gikeno kuria magathiriirie mucirithania munene. To gikuyu-ini tu ni amu ukungũiri ucio ni uhunjire ndũrĩrĩ-inĩ itiganite gicigo-ini kia Rift Valley na kuria ni kuo mucii kwa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto muingi ukigwa bara kuiyukia itua riu makienda mwena wa mung'ethaniro gutia itua ria igooti. Mugaru na mirurungano ya NASA ukungũiri-ini ucio utafanirio na njira ya thayo kuonania mirurungano ndiagiriire kurumiririo cieko cia wici. Ikuretwa ri thavari ndaya kuma riria igooti ikaru riateanirie uhotani wa Uhuru Kenyatta tariki 8 nguraro icio ikionekana kuhona muthenya wa umuthi kurumirira itua ria igooti. Ni mirurungano ya thayo irithite na mbere na gutafanio ni arumiriri a kiama kia Jubilee thutha wa igooti ikaru gukururikianirira kana rigikindira uhotani wa Uhuru Kenyatta. Riendekithia riao riu mutongoria wa bururi ayukia matamu ma utongoria ni hinya uria kwahoteka na tuike wa kugitira bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.